Itacukia riri nirigathiririo ni onjoria amwe makiuga ati niriguteithiriria kunyihia muhatikano thoko-ini ino na uguo kuhingia mendekithia ma thirikari ma andu guikara marihaniriirie ino iri ta njira imwe ya gwithema gutherema kwa murimu wa COVID-19. Twatuika ni twakwamuranio andu a migunda meheranio na ithue no aria tukoragwo guku ibanda-ini twatuika ni tugutigwo na ni turathie wega ona mbere na biashara na ni turona ni tukuruta wega na ni tukoretwo tukihoya muno nigetha tuhonio murimu uyu wa corona tondu nduri handu utari ni twageria kuhimiza undu ucio ndu wa cioneria in the country in the country ona the other kuhiana riu ko control embrace undu ucio wa social distancing. Thameno no ithanganitio ni onjoria amwe makiuga ati kihoto gitinarumirirwo wega na uguo makoiga ati wendi wao ni andu othe mathamirio kiharo-ini kia Nyahururu niguo kugie na wigananu. Ere ni wholesale na ginya mundu oka wa mbembe imwe kana mboga imwe ni arenderio koguo aria mena thina ni ithu turehirwo stadium tondu athi thoko ria akienda no akugura mboga imwe kana igiri na twiriro ithu aritiro ni ithu tuguka guku tutigire andu aritiro na wholesale. Turahoya andu othe moke hamwe twendie twi hamwe nigetha mundu wothe akahota kuinukia kindu tondu riu gwatuika kuria thoko kurendio wholesale na retail ithuĩ aria turehirwo guku tutiriendagio naki. Oho marauga mitaratara miega ndina kinyanirio kuona ati thirikari igitabania mubango uyu ndina mekirira kundu gwa gwithambira moko toria kwendikithitio o riri nakuo gwa gwiteithĩria kahinda no thina. Tutiri turareherwo nginya mai ma gwithamba ona cioro tutiramenya kuria iri gutire mai nginya ma guthambania haria gate-ini na ni turehirwo na niguo andu maroka ingi guku onjoria magiteta ni guthamio arunao wa nguo cia miariro kana mitumba nao no ndai maragwatania amuo marahingithirio biacara cio na marerwo mainuke kaihu na kwao undu uria kuratuika ati matinaheo gitumi kiiganu na uguo makendekithia monio haria meguthie amu haha niho meyonagira uboco wao wa o muthenya. Ni turakoretwo twagura mathako twerwo tutware micie riu turakirigwo atiriri ni tutware mucie ciana citu igakirie ki. Onjoria ya maracakaya makiuga ati maiya kuhingirwo nyumba cio iria maikaraga cia gukombora riu makiuria thirikari mekurora naku ni itheroroi kana ni ruguru. Gitumi gia thirikari ya kaunti ya Laikipia guthamiria thoko eno kinya kiharo-ini giki kia Nyahururu ni gutigira ati ni kwagia na wario watho ohuri biacara gwika thuguri yao iri ta njira imwe ya kuhingia mawatho maria mekirito ni thirikari ma andu guikara marihaniriirie na niguo kugeria gwithema kugwatwo ni murimu uyu wa COVID-19. Ngiribotere Inooro TV kuma kiharo-ini kia Nyahururu kaunti ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.